Ehihi mwiroreri wa Kameme TV ni uri weyuria thutha wa kuhuthira gakombe gaka gaka huari hihi no gakoroke na wirongi wa mwanya tega maitho wionere thutha wa metha ya wonjoria gukinyirwo ni ndeto igi mwonjoria umwe kuma mwena wa bypass farafaraini ya Thika Road uriogucagiriria aguri kuma itaro ciothe cia Thika Road kuhitukira riciria ria mwanya ria girathi cia kahua tugekinyia kuo na thutha wa kumuhingurithia wira wake tukenda kumenya hithweno ya mwanya ndakiria ithabu riakwa nie mwene ngiona ciana ni nyingi gukira aciari ngiona ni mwana tariu twahota aciari mane makorwo mari eri no ciana cikorwo ciri inya nona riu muciari okite akona kiratu ndangigurwo mwatigire umwe tondu ndambi kwendia turatukururia guku uguo tani coka ngiuka ngigirira bypass kuigirira uguo thi kiona matiraciona wega riu niguo ndanji kuigia tukombe twa kahua kumania na hau wira kiona no anjia riu guka wega riu he twana tukaga ha ringi twi ngari ringi ni twina mamu wao maguru mathiite thabari uguo kanjia kurira mam kiatu kiatu kaile yangu na ni smart kona mwana ni aragucio ni kindu nginya kiu na nyina hau na hau agatuika wa kugura na tondu biacara ni fighter hihi girathi ici ciacenjirie wira wake atia gi faita tukirigithania na atacirehete itaigirie tukombe ri reke njuge kindu kia mbere murire wari thi uguo tondu o muthenya ndendagia turatuta tutano turatutuna no kuma ndagia tukombe nona ndendia twatatu na ana ikumi ikumi na tano kuringana na mukira wa customer ni wacikumagucireria ni nyonaga faida ciringi ngiri yakwa ni nyonaga manana makwa na hau na hau ngatuika wa kutaithika wira uyu ato ukoo muthaka muno kwanca uria makoragwo mabangite turatu twao mundu aiguaga ona utari na mbia ukwenda ukuria arendia atia kuri angi mokaga nginya mathena ciana ukona ni marenda kuriria ho iratu ici muno ikuringana na mangiona cia mwanari meke atia moka magari iratu oho gikeno giake ni kuona mbeu njithi makiyandika kuhitukira wira wa moko ona wa wabici waga ona thegia wa wira gukorwo wagite na gikiro kinene muno makiria kuri mbeu njithi guku bururi-ini kuri maina we eyonagira ubocho wake wa o muthenya kuhitukira mukebe wa kahua na iratu cia ciana na kwoguo kuonania ati gutiri wira utangikuhe ubocho waku wa o muthenya bata ni kwaga gucagura wira handu-ini ha Kameme TV wonjoria kuma bypass farafara ya Thika Road njitagwo Jenga wa Waboi.